Ano roa mwendwa nĩire John Kamau Karani. John Epo. Mwendwa nĩire John Kamau Karani aciarirwo mweri 23 mweri wa 11 mwaka wa 1998 ni aciari yake Mũtigaire Fausto Karani na Margaret Wairimu. Aciaranĩirwo na Charles Njuguna, James Gige na Julius Irogo, na ni arare brother-in-law wa Jennifer Ayuma, Ann Rogoro na Judy Wagesi. Arare mama wa ciana nyingi. Mũtigaire John aciarirwo Murang'a County, Murang'a South Sub-County, Karurumo Location, Gathera Sub-Location. Mwendwa nĩire John ni atwarirwo kanitha-inĩ ni aciari yake na akibatithio mweri 30 wa mbere mwaka wa 1999 na thutha ucio akiheo riumiria mweri 29 mweri wa 12 mwaka wa 2012. John ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Nyagacugu Primary mwaka-inĩ wa 2007 nginya mwaka wa 2014, na thutha ucio akĩingĩra cukuru-inĩ wa Gathera Secondary mwaka-inĩ wa 2015 nginya 2018 rĩrĩa ekire kĩgerio gĩake gĩa KCSE. John Epo nĩ arathimĩtwo na kĩheo kĩa ũini na ararĩ mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya Ngai. Kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũina, John nĩ ararutĩte nyĩmbo nyingĩ ta Kenya Itũ, Ũteithio Wakwa, Mwathani nĩ ahotaga na Mwathani Wakwa rũrĩa ararutire ica ikuhĩ na ingĩ nyingĩ. Oho John nĩ arakoretwo akĩruta wĩra mwanya mwanya mabũrũri-inĩ ma nanja ta Qatar, Kuwait na Turkey. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, John nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ na nĩ ararigitagwo thibitarĩ-inĩ ta Virgin na Maragwa Hospital. Kũrĩ mweri 26 mweri wa 9 mwaka wa 2024, John nĩ anyitirwo nĩ ndwari ya naihenya ya meciria nĩyo acute depression ĩrĩa yacũngĩrĩirie John Epo kwĩruta muoyo. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 26, 26 years. Ngai waheanire John Kamau Karani na nowe wa mũcokera. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, arohuruka ũhoro. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, arohuruka ũhoro. Nĩ kũmwamũkĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, ona mathaa mathiĩte ũguo, ona kwamũkĩra andũ angĩ tũtangĩriganĩrwo mũno na ngwĩciria Karangũ nĩ ekũmagwetete, arĩa mamemerekagia ndeto iria itarĩ cio, ũcio nao tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmamũkĩra, na arĩa nao maragia irĩrĩ kuo ta Nũngari na Karangũ nĩ ndĩmwĩroragĩra mũno. Ngai witũ amũrathime na mũigwe nĩ ekũmũhe kĩndũ na kĩngĩ. Na mũngĩenda kũmenya Ngai arĩ tha, ũriai Brandon, kana tiguo? Araiganĩra ikaraina rĩu koguo Brandon nĩkĩo ndĩramũhingĩra ritho na ngũbia akamenya kĩrĩa, agacoka akarora Karangũ kana nĩ arutĩte. Rĩu koguo mũngĩkwenda kũmenya atĩ Ngai nĩ arĩ tha na nĩ acokagia andũ, nĩ mwanake ũyũ, tondũ mahinda marĩa athiĩte ũguo athiĩte
Gũcia karango ndo ino ndĩramũhũragĩra thimũ ngamuria ati progress ya Brandon akanya no turashugurika mũndũ nũ ngakĩmwĩra nĩ njĩtagwo brother John hĩndĩ ĩyo ndia kunũrĩtwo koguo njuge ati karango gĩtũtũma mahoya kaĩ no ndakĩhagĩra mwanake ũyũ tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa kũhũranĩra boy child ndĩkahinyĩrĩrio no ĩreko ĩteithie mwathani agocwo na mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũkĩte haha na nĩkĩo mũrona andũ a kamera nĩ mũranyona wega nĩ chuma moto kana nĩ ĩno yes na Parkson anga nĩ gũkonete bas mũikare wega na ndamũthaitha mũtikaripoti kĩrĩa batata iga tondũ thikũ ici ona mũcene mũrawĩtaga cai tafadhali ona kahamuge ona mũkonda kuga no mũkuti mahunjio tu na kĩrĩa gothe tũkugĩte mũtikongerere iria mwarĩtie nĩ njiganu tondũ mahinda ma ndamenyire ũhoro ũyũ wa John Apple no mĩtandao-inĩ na ngĩra batha wa tũikaraga nao kũrĩa Naikuru ngĩmera nĩ ndaigua ndathĩnĩka ngoro nĩ mwanake mũnini ũguo ndagĩka harĩ maũndũ mangĩ mathiana na nũngari na twanagĩrĩte handũ ngĩona maũndũ maingĩ ũguo nĩguo arĩa maheanaga cai arĩa mahekaga atĩa no ndeto ciao makĩaragia na tũkĩhuzunika mũno and the following day mitha ya kĩroko nĩ twamũririkanire ona haha tũtamwe tondũ wĩra witũ tabatĩrĩ nĩ kũhoera kĩrĩa kĩrĩndĩ Ngai atũhete twamũririkane itekũmenya atĩ nĩ ngorio nĩ batha wa gũkũ kũgerera batha ũngĩ kana no njuke ndĩmateithie tondũ abatĩrĩ ya gũkũ matirĩ kuo ũndũ ũcio ũmakĩtie mũno na tondũ niĩ ngoragwo ndĩ mũnene wa yuthi kũrĩa gwitũ Naikuru akinya harĩa Sariga hau ũguo nĩ ndaiguire nĩ ngũgĩa na wĩigĩrĩki mũno wa kwĩhotha nĩgetha njũke no mũthĩ ndaiga atĩ tũtigũthoma mathomo marĩa tũmenyerete ma mathiko rekei tũthome ũhoro wĩgiĩ tha cia Ngai tondũ gĩthũngũ kiugaga atĩrĩrĩ the mercy of God triumphs over judgment atĩ tha cia Ngai nĩ irũgaga ona gũtuĩrwo cira tondũ mwathani atũtuagĩra cira no atũtuagĩra na kĩhoto na agatũtuĩra aiyũrĩtwo nĩ tha tondũ we nĩ baba witũ tũmũkũĩ Yesu Kristo koguo rĩ arĩa mwandĩkaga taito mũgatũhĩngĩca andĩkai ũhoro wa tha cia Ngai ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ tha ici cia Ngai tũraria ũhoro wacio rĩ nĩkĩo tũtangĩrũgama gũcũnĩria John atĩ nĩ ũndũ ũrĩa arakinyire no maũndũ marĩa twĩna mathĩna twĩna